Nĩ biacara ikoretwo ikihuranwo nayo nĩ thirikari kuona njogu nĩ ikoretwo ikiuragwo mahinda kwa mahinda nĩguo gutabania biacara ino ya magendo. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũtitũ wa nyamũ cia gĩthaka wa Mount Kenya Henry Kerinyet, nĩ ũndũ wa kĩeha kũraga njogu mũgwanja nĩguo mũndũ egune we mwene tagũtara hathara ĩrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩthiĩ. Ukiangalia hawa wanyama wamekufa sio wachache, karibu 7 hivi. So tukiangamiza wanyama kama hawa tutaendelea. Kusaa ndovu moja inachukua muda, inachukua almost 2 years. So kupata ndovu karibu 7 itachukua muda. So tunawaonya wale wahalifu ambao wako kwa hii biashara, siku zenu zinahesabiwa na tutawashika. Akimeneria gĩko gĩkĩ OCPD wa Mara Johnston Kabuchia oigĩte ekwĩrwo aya nĩ mekwĩrwo ikinya iromu rĩa kĩwatho. Hawa officers walijua tu msiko ndio huo sasa, na wakashika wale watu watatu, na wakati walifanya search walipata pembe 14 za ndovu ambazo zilikuwa zimewekwa katika makunia. Atatu aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Chogoria metereirio gũkinyio igoti-inĩ rĩa Chuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathugu.